ni wa star 317 hash na gwikira ciringi ciaku gatagati wa 70 na 1000 na gucagura gathanduko between box number 1 all the way to box number 5 ugakorwo wi muhotani either wa mbeca icio ihau thiini no ikorwo igirigana rimwe ngiri 90 ngiri 300 ngiri 250 ngiri 500 no ukorwo wi muhotani wa shekeri icio. So that's what you have to do, star 317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings no gacagura gathanduku twina tuthanduku tutano. So either way ucagura box number 1 box number 2 kana box number 3 kana box number 4 kana box number 5. Every box wathura ina besha irio ngikihotanira rushine rwa umothe dina hotani ere aria gukorwo ngenda kunengereria kimajika kiu kia besha nayo makoro makiri ahotani imwe kwa imwe turike thiini wa ndereti itu rushine rwa umuthe tukimenyage nitu nao kuria makiuma magitariete na makiugaga muriganio kiritha no nyambe ndikimugeithie muriega niguo ngakena ni gukorwo na inyuĩ rushine rwa umuthe no na kamera ĩrĩa namba 3 tumuroranite number 3 umageithie ukimerore wetagwo niguo tugithie na mbere. Ndagithia mwirori wa Kameme TV njitagwo Simon Mwai na kuma kwenda kambuni ya Agriscope na East Africa niguo na tukite nigetha twari uhoro wa urimi tuteithie murimi na nigetha tunine ngaragu. Karibu sana mundu gwitwo Simon na ngakimenya twina mundu gwitwo Mwalimu Kuria nake thini wa kamera no mukiroranite haha ukimageithie nayo kimere uria witagwo gitamburukio hanini. Muriega eroriri Kameme TV rushine rwega ndi muhoro itagwo Mwalimu Kuria dutaga wira na kambuni itagwo Agitech Seedlings na Agitech Seedlings turutaga wira wa kumerithia mbegu kuma kuri ataramu aria magiriire thiini wa ruhonge rwa urimi. Tukoragwo Kirinyaga handu hetagwo Mutithi thiini wa Mwea na ungigiuka kuu ni gukua mbegu iria yagiriire tondu tugaga kiambiriria kia urimi ni mbegu njega na kuma hau tugagithie rugendo nginya tukamitwara thoko. Thank you. Niguo karibuni sana. Moya kuhana atia? Moya kwagirite muno niguo kwe mbura no riwa rinene muno utina. Okay, I would expect no gukorwo hihi kwanyu kwina gugithuthua. Moya riwa ni rinene muno niguo no tugagikena tondu tukina mihumo ya niguo no ni mukoretwo na imera ciiko ni tukoretwo nacio niguo na thaici ni twivaririe muno ni undu kimera kira turoka kwa gukinyirira ni gya kuhanda mbembe. Okay, kulima melon kulima meciri so riu arimi ni mevariririe migunda ni irarimwo niguo tuki expectaga mbura between now na mweri 20 15 of October. Yes ni kura ona korwo rimi wa horticulture naguo ni wa faro irrigation ni continuous. Okay, ni kura ni murima ni mahua kura ni kurimagwo horticulture ta meciri na nyanya. Okay, riu ucio ni continuous tondu kwina mai irrigation. Right, na tuna direct njega muno turari hore ya kindu gigwitwo mbegu na ngwenda kuria tiriri riria murimi arahanda mbegu ni tukenjiririe nawe kana arenda kuhanda ri ni maundu mariku ma factors iriku murimi eroraga nigetha uge ino mbegu ni taru ikuhandwo Mwea kana ikuhandwo kuria kungi. Rora turoraga thiini wa urimi wa mbegu kana rira murimi aravanda twambaga kuria murimi kana ku advise murimi tukamuria atiriri niki urenda kurima na utagetete kubanda ku. Tondu ungikorwo ni mbegu cia cabbage ni mbegu cia mbembe ni mbegu cia melon o kindu kiriera riria gikuraga thiini wakio. So urimi kuri urimi uria uthianagia na temperatures cia iguru to urimi wa nyanya urimi wa meciri na urimi wa gitunguru kuri urimi ungi utapatanagia temperature ya iguru muno ta wa cabbages ugukora kwina andu aria marigitie mena ya majani mena variety ngurani maroraga. So rira murimi arathi kuria nduka-ini kugura mbegu tumwiraga undu wa mbere ambe amenye kuria aravanda niko nigetha kuu aravanda wona thi atariria nduka-ini akero ino niyo njega ya kuvanda kuu urenda kwenda guthi mwena wa Mwea ino niyo njega korwo kwenda guthi mwena wa Nyeri ino niyo njega korwo kwenda guthi mwena wa Murang'a ino niyo njega depending na temperatures iria cia kundu ku. Okay, kuguo ni kuria arahanda ni gukudetermine ni kukudeterminaga ni mbegu iriku kurikomendwo kuhanda. True. Yes. Mwalimu tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo mbegu ri ni tuonete of course mahinda ni macenjetie in terms of climate. Murimi ni mbegu iriku njega hariwe kuringana na mahinda maya tondu mahinda maya mari kutimo turi thaici. No nyambe njuge mahinda macio mari ho murimi athia akagura mbegu nduka-ini
mbegũ yothe agũra acoka agathii na hau hake either nyunjure wa nyũmba kana hana hau kiugo-inĩ agathondeka tuta agaita mbegũ ciake na ageterera imere no rĩu mũtino ũrĩa wagĩkoragwo ho no akorwo etereire mweri ũmwe mbegũ ikinye ya kũhandwo mũthenya ũrĩa araroka kũmunya nĩgetha atware mũgũnda agakora ngũkũ irokire irarĩa mbegũ kana mbũri iroimire ũtukũ irathiĩ irarĩa mũmera wake rĩu kana hihi kũraira mbura irathikĩka nĩ kĩguũ rĩu mũrĩmi agakorwo ena changamoto tondũ nĩ arigwo rĩu kuma ndagĩka ĩno rĩu ningĩ nĩ njoke ho kure rĩngĩ rĩu tũkĩkĩmũhũthĩria mũrigo ũcio ithuĩ ta ataaramu a kũhanda mbegũ tũkĩona rĩu mũrĩmi ũyũ no tũmũrute thĩna-inĩ ũcio wa kũhandaga na hau nyunjuru wa nyũmba tũkamũharĩrĩria mbegũ kuma kũrĩ ataaramu mbegũ ndore wega tumitaga certified seed nĩ kuga mbegũ ĩyo nĩ iroretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ athondekia mbegũ and especially mbegũ ici cia hybrid tuoya mbegũ ĩyo tũkamĩtwara thĩinĩ wa macini tutanakinyia macini nĩ tũmĩharagĩrĩria thĩinĩ wa tray na tray citũ iria tũhandagĩra mbegũ tũtihandaga na tĩri tondũ tĩri nĩ warwarire koguo tũhandaga na media nĩ mũtukanio wa nĩ tuge nĩ media no tũmĩrutaga thĩinĩ wa tĩri imported rĩu tũmĩtaga pit moss pit moss ĩno ĩkoragwo ĩharĩrĩirio such that ndĩrĩ na mũrimũ ona mũnini kuguo mbegũ cina 100% chance ya gũsurvive ikiuma gwitũ Agitech no ũmĩtwarĩire mũrimũ gwaku mũgũnda na rĩu tondũ gũkora tĩri o ũrĩa mũrwaru rĩ nĩ gũcokete ithiki kuma hau twamĩkĩra tray-inĩ tũkamĩkĩra macini-inĩ tũkamĩhanda tũkamĩtwara germination chamber harĩa ĩroretwo kũringana na ũrugarĩ wa mbegũ okorwo nĩ nyanya he thikũ iria ikaraga thĩinĩ wa germination yaruta kamũrũri tũkamĩruta hau tũkamĩtwara ningĩ thĩinĩ wa greenhouse kũrĩa ĩgũkũra ta mweri mũgima ihandenwo nigetha mũrĩmi yĩre mbegũ ĩyo ĩ tayari gũthiĩ kũhanda thĩinĩ wa growing chamber icio cia greenhouse rĩ nĩ ĩroragwo na njĩra nyingĩ ĩkaheo ndawa iria ciagĩrĩire nigetha ikorwo igĩkingana tũtambi yakinya kwa mũrĩmi mũgũnda rĩu nĩkĩo tugaga mũrĩmi agakua mbegũ very healthy mbegũ very strong na nigetha yakinya gwake ndĩkũmũreti down no kwanjia gũkũra rĩu rũgendo rwitũ na mũrĩmi rwambagĩrĩria hau tondũ woria kĩũria kĩega mũno nĩ agĩkua mbegũ gwitũ na ndĩrĩ kamũrimũ nĩ atwara kwĩ mũrĩmi atwarĩra mũrĩmi tĩri ũrĩa rĩu tũraga mũrĩmi amba ũthimĩrwo tĩri tĩri ũyũ waku rĩ ũmenye kana wĩna mĩrimũ ũcoke ũmenye tĩri waku ũnoru waguo kinyĩte ha nigetha nake mũtaaramu witũ ũrĩa ũkumĩte thutha rĩ agoka agakwĩra haha ũrerirwo tĩri waku tondũ ndũrĩ na kĩna no tuongerere agũtarĩria kũringana na ithimi iria ciagĩrĩirwo nĩ kuongererwo tĩri waku okorwo nĩ cia fertilizer akorwo nĩ thumu kuma hau naguo ndawa iria wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra nigetha tĩri waku naguo ndũgagĩkinyĩrie mũmera ũrarĩ mwega mũrimũ rĩu karũgendo kau tũgagĩthiĩ nake na mũrĩmi kuma kũmĩhanda ikanjia gũkũra tukamũtarĩria ũrĩa wothe gwĩka nigetha mbegũ ĩno yakũra rĩ ndĩkĩrĩ tayari gũthiĩ thoko ĩgũkorwo ĩ mbegũ njega ĩna magetha maingĩ nĩguo taririkana njũgũma njega yumaga kĩ nĩ ikorĩro kana ikorĩro ikorĩro ũguo harĩa Agitech rĩ tomba twathondeka kĩ ikorĩro rĩega rĩa kĩ rĩa mbegũ ĩno yanjia gũkũra wega yakinya kwa mũrĩmi twamuma thutha na agronomist aitũ nigetha ndagakĩmĩki mistake mbegũ ĩrĩa yaharĩirio njega nigetha agĩe na magetha maingĩ nĩguo mwarimu nĩ agweta mbegũ ta hybrid icio na nĩ tũciguaga no nĩ njũĩ nĩ kũgĩte na kĩnjuge gũciarithania kwa mbegũ itiganĩte na nĩ tũrona nĩ tũigua nginya nĩ kũrĩ iria cia kĩmerera tarĩu avocado nĩ tuonaga nĩ ĩrĩa ĩtarĩ yaciarithanio nĩguo kwĩna cia gũciarithanio ningĩ nĩ tũraigua nĩ marenda kũnina iria ingĩ ciĩtagwo atĩa iria cia kĩmerera so hau ha mbegũ rĩ nĩkĩ gĩtongoragia mũrĩmi kũmenya kone ino gwenda hybrid ino ĩngĩ gũkorwo ĩno rĩrĩa mũrĩmi arathura mbegũ harĩ maũndũ
mathatu tumwiraga undu wa mbere kwi mbegu mithemba iri okay kwi mbegu hybrid na kwi mbegu ira twitaga OPV kana tumitaga ordinary seed iyo iyo ciariranĩtie iyo ndikoragwo na kwigitira murimu ona kumwe ndikoragwo na binya wa kwigitia mirimu okay no mbegu hybrid ni riu ni mbegu ithiete that process igikwa breeding igakorwo ni irabetukiri that process ya gukorwo angikorwo ni mirimu fango kana murimu wa tiri ta muthingithu okay mbegu iyo na ingihandwo mugunda wina muthingithu ni gwika atia ni gwitiria okay so mbegu iyo twarikia kumiruta thiini wa production yuma production ni twaragwo process ya kumitreat okay ikathie geko sorting igacoka ikathie geko igatiritwo okay na gutiritwo kuria tiritagwo nayo itiritagwo na dawa ya kugiriria mbegu iyo ndikana kwe germination yayo ndikana thuke na dawa ici ni the safe ni njega kuri nginya andu tondu eventually ticio tucoka tukiri iyo ni safe okay tondu undu wa mbere mbegu iyo twamiruta tariu tungigira mbembe tani 200 okay tuguka tuciikire kindu gitagwo silo-ini silo ku kindu twitaga silo baria virus mbembe ciukaga cigaitirwo cigaikio no ivinda ria mbembe yo rathi kwendio ri itiendagio yothe rita rimwe kahora koguo ugithie nduka-ini ni uguthie ukore atiriri kwina PC imwe yaha ina namba cikoragwo na bau thutha twitaga lot number na namba twitaga packing date koguo rira customer aragura mbegu ya mumera o wothe undu wa mbere tumwiraga watho wa mbegu ugaga mbegu iyo nigetha ikorwo njega akorwo ni ya vegetable itibati gukerukia mieri 9 thiini wa nduka-ini iyo ndigakorwo ikarite mieri 9 ikerukitie mieri 9 tondu riria yakerukia mieri 9 vinya wayo kana uboti wayo wa kumera ni gucokaga thi koguo na akorwo ni mbegu ta ya mbembe iguthi mwaka umwe koguo yakerukia mwaka vinya wayo wa kumera ni ugucoka thi so rina murimi arathura mbegu tumwiraga atiriri wona undu wa mbere twamba twamenya arenda kurima kuna na arenda kurima kindu fulani niguo tukamwira thie nduka-ini bandu fulani thie ugure ndawa thie ugure mbegu fulani mbegu iyo wona thia migura undu wa mbere yekinyite ku mundu uria wa kumerithia ni twambe mbegu yagura ambe amenye mbegu iyo ni njega mundu uria umipakite ena sticker ya kuonania mbegu iyo atuma message iyo mbegu iyo ni ramonia mbegu iyo ni legit so kuma bau murimi ucio athiagura mbegu iyo mbegu yake migura ririkana ni ambire kuga ndirathi kubanda kundu fulani koguo akorwo ni mbegu ya nyanya ni oragia atiriri ni kundu kwi muthingithu kana ni kundu gutari muthingithu ni murimu fango we thiini wa tiri tondu mbegu ino ina threat maita matatu undu wa mbere ni semanagia na murimu fango wi tiri-ini ni cokaga igacemania na murimu viral murimu viral ni kuga murimu ucio no umenyite inene na no igwatanie kuma mugunda uria guthi mugunda uyu ungi second ni guthie korane na pest tutambi riu tutambi tuu na mirimu ino ingi yothe iyo ni process ira murimi tubati kumuve kuma kiambiriria na nigetha murimi baria agithi kugura agithi kinya gutwara mbegu akorwo amenyete agira ki na niki arenda secondary ni twiraga murimi mbegu iria itari hybrid neno hybrid kwina kindu thuku ici turageria guteithia murimi twitaga cost of production murimi agithi agure mbegu iria itari hybrid abande eke imwe ya mugunda acoke agure iria ingi hybrid abande eke imwe ya mugunda ekubuthira cost of labor igukorwo almost the same in fact no ikorwo the same but in terms of productivity kana magetha maria kuruta mugunda ucio ira hybrid ni kumuhe magetha meita matatu ma kiria angirutire kwi mbegu iria tari hybrid so rira turageria guteithia murimi na tukamwira apply the innovations ici turageria kureta cia kuri murimi wa hybrid kiu nikio gitumi ni undu ni turenda kunyihia murimi anyihie cost of production kana mbeca iria arabuthira kuri maeke emwe ongerere kiria na maciaro nigetha maciaro mathigo koguo hybrid ni njega ina ni thondeke gwitiria maundu hybrid ni thondeke gwitiria mirimu na gwitiria maundu maria maingi thiini wa environment mangigiriria murimi agie na kiria na maciaro mayo ni mega alright tukeria horo wa mbegu ni tugwiga ni kuri andu certified au korwo makwendia mbegu tondu ni ngamenya ni kuri mitaratara ikoragwo heanitwo ni thirikari no ni turona kundu arimi nao ni magayanaga mbegu from one person to another riu hau na hathiaga atia ni tuge riu mutino uria wiho riu ni ucio tondu migunda itu ndikwi ni yarwarire yothe migunda ni mirwaru matiri no tutiramarora uria kwagiriire kuringana na ucenjia wa riera imera ni icenjetie mbura ni nyinyi na hindi iria turari uhoro wa mbura arimi ingi marirayaga na mbura ati maroraga iguru
ati riria makahanda mbegu aingĩ matikĩrĩ na maĩ mao ta rĩu no rĩu nĩ ũndũ wa mũcenjerie wa rĩera rĩ percentage ĩho nayo nĩ adaptĩte njĩra cia kĩrĩu cia irrigation kana cia gũitĩrĩria mĩgũnda maĩ no rĩu ũguo raiga mũgayanĩrie wa mbegũ ũrathiĩ ũgakora nyina wa Kamau athiĩ kwa nyina wa Njoroge amwĩra mũcakwa ũrĩa waigĩte ikũmbĩ kĩmera gĩthiru rĩ ndũnengere na nyamũ ĩrorete gũitĩka nyina wa Kamau agagĩka atĩa akaneana mũcakwe ũgathandũrwo no ndanamenya kwa nyina wa Njoroge rĩ mũgũnda rĩ wahanaga atĩa rĩu okorwo kwarĩ na mũrimũ ndagĩkua mũrimũ wa nyina wa Njoroge ndagĩtwara mũgũnda wa nyina wa Kamau rĩu nĩ tũra discourage arĩmi kũhoyana mbegũ reke tũthiĩ kũrĩ ataaramu tondũ makĩrĩ kuo arĩa maroreirwo ikĩro nĩ thirikari na kwĩ body iria ciroraga ũigĩrĩrĩki wa mũthondekere wa mbegũ ta KEPHIS rĩu KEPHIS ya gũ certify rĩ nĩ tũrimenyaga akorwo nĩ mũthuri to ũratwĩra nĩ mathondekaga mbegũ ndathiĩ kwao nĩ ngũkora mbegũ ndore na ĩkarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire onawe woka gwitũ rĩu Agitech ũngĩũka gũitithia mbegũ tondũ nĩ twĩtĩkagĩria mũrĩmi oke na ciake kĩndũ kĩa mbere o ũguo akwĩra tũroraga bagiti ĩno rĩ roti number bagiti ĩno rĩ date of packing na date of expiry tutigage kuhandire mbegũ twetereire imere cirege gwika atia rĩngĩ nĩ njikaru mũno rĩu nĩ tũmĩkaga sure nĩ twarora maũndũ marĩkũ then from there tũgagĩgũtarĩra thogora wa kũmerithia mbegũ na hau nĩho ngwenda tũke tondũ wa rĩrĩ tokorwo in terms of the costs ya kũgũra hihi mbegũ treated tondũ o toguo motathĩria rĩ mbegũ ĩno he maũndũ ĩkĩgereire through koguo ndĩngĩhana mbegũ ndĩngĩkendio ũguo ta mbegũ itarĩ bacĩrĩre koguo nĩ kũrĩ na thogora ũroka hihi arĩmi nĩ maraga ithomenyo kana makaigua hihi thogora wĩ igũrũ kana ũkuga ciringi mũrĩkagwo nengĩ tondũ he mũrĩmi araiga atĩrĩrĩ akĩ mbegũ ya gũitha wa Kamau ĩyo ndirarĩhio no ĩno ndĩrerwo na kũrĩa rĩ ndĩrerwo ndĩhe na mbura no igwe kĩrĩ igũrũ so now hau maũndũ mau nĩ mahĩngĩca arĩmi hau nĩho tũrĩ mũrĩmi aroraga njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya kũnyihia thogora wa mũrutĩre wa irio ciake cia mũgũnda no he andũ ariganagĩrwo wagera shortcut ya kwenda indo cia raithi noguo gũkorwo na tũmagetha tũnini tondũ toguo igua mũtaaramu ũyũ atarĩria rĩ mbegũ ĩyo certified magetha mayo me igũrũ mũno no ĩrĩa wahoire kwa nyina wa Kamau rĩngĩ gũke ciare mũcakwa ũmwe ĩno ĩngĩ ĩgĩciara mĩcakwa ĩtatũ na no ĩkũrwara in the process no ĩrĩrwara akorwo nĩ mboga ĩno certified ĩrathiĩ kilo 8 karĩa kangĩ gagũthiĩ gũthandũra rĩngĩ nĩ ga kilo 1 ona gatingĩthukio ũguo wathiĩ thoko rĩ ũkũinũka ũtarĩ mbia na haha tũraiga kilimo biashara nĩgetha tũcokie ciringi mũhuko na nĩgetha tũcokie ciringi mũhuko no nginya tũthondeke na tũrĩme mbegũ ĩyo certified nĩgetha tũhe magetha mega so rĩu twĩraga mũrĩmi either ũke na mbegũ yaku tũkũrorere tuone nĩ njega kana ũke gwitũ ũkore nĩ tũitĩte mbegũ icio certified ũkue ĩ tayari ũndũ rĩrĩa mbura yaira rĩ ithuĩ tũkoragwo na mbegũ ciho ciĩ tayari atĩ ũngĩingĩra Agitech ndagĩka ĩyo mbura yaira wende nyanya ũgũkua mbegũ ya nyanya watonya ũkĩenda mboga any time nĩ ũkwenderio mboga akorwo nĩ gĩtũngũrũ the same okorwo nĩ pilipili hoho the same so mboga ciothe cia horticulture twĩnacio na besides that ona mĩtĩ ya matunda matunda na nĩ tũgũka hau he mĩtĩ ya matunda so we are a one stop shop one stop shop or everything under one roof the supermarket ya mĩtĩ jack of all trades one rĩu hau nĩho tũrĩ everything under one roof watonya harĩa ũkũinũka na burungo yaku wĩ sawa wĩna mbegũ cia mboga wĩna mũtĩ wa matunda na wagerera harĩa mbere rĩ no ũgũkorwo wĩ mũthondeke nginya gũkũ gatagatĩ wa gatagatĩ rĩu maũndũ maku mũrĩmi no nginya akorwo ena hinya tondũ angĩkorwo atarĩ na hinya no gakĩhota kũrĩma no toguo tũraria ũhoro wa mbegũ ĩtarĩ na hinya ndĩngĩtiria ũkari wa rĩera rĩrĩa twĩnarĩo na ta rĩu riũa nĩ rĩrara mũno so mũrĩmi nĩ akue mbegũ ĩrĩa aramenya nĩ mbegũ bacĩrĩre na nĩ handĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire trends tukoretwo tukiona trends ihana atia hakinya ni maundu ma urimi na maundu ma mbegu tondu ndonaga ndereti ya
ndio gugatia buri ni tukoragwo ni tutaxaga kila kindu anga kwina anga pest do anga mugithondeka mbegu ni murero anga murihe kina kuguo ukona hena hima thogora hihi ta kambuni inyu murainka mura transfera murimi ti kwenda ni uria guikaire na tuonete ate in terms of arimi ni mara embrace maundu maya ma mbegu ici njega facirire kana hena resistance iyo akanjuke bena arimi ni mara embrace okay but kwina percentage nini ira develop resistance okay na kira gituma igena resistant ni undu wa riri kira gitumaga mbegu ici igena magoti no nyende gutariria ngwire ti mbegu ciothe cikoragwo na magoti ti mbegu ciothe ti mbegu ciothe okay but na uria tuga ti mbegu ciothe tuga ti mbegu ciothe tondu ku mbegu ciumaga nja wa bururi na kuna cingi cithondekagirwo icikagirwo production guku no ugakora atiriri magoti maria mekirirwo mbegu ire riuma bururi wa kunene ri no go magoti mayo mari iguru gukira iria irathondekerwo guku so rira mbegu yo yakinya thoko kana yakinya nduke-ini ithuĩ tukoragwo na process twitaga distributor channel okay ithuĩ ta company ri twendageria company mbegu twendageria distributor mbegu okay na ken distributor ri akenderia mundu twitaga stockist hena chain of hena value chain hena ka value chain kambiririe kuma o haria so mbegu ino yambiriria kwi distributor yuma gwi company yathie gwi distributor yathie gwi stockist yauma gwi stockist yathie kwi murimi okay yauma kwi murimi yathie gwi propagator niwe architect for this matter so architect as architect abanata mundu wa kumerithia ri ena process either athi acquire mbegu yo from the distributor kana eterere murimi amuretere na nikio wigwa mutaramu wa kumerithia uga atiriri mbegu yo irabatarania murimi yo kana yo ni amiroraga so ni agweta murimi koguo murimi no erehere mbegu iriku irehere mbegu yo riu ngenda kuga atiriri undu uria tuonete thiini wa chain iyo ri ni gukorwo urimi tari ungirora ivinda riria kwari na corona covid ya ungirora ivinda riria kwari na covid andu mainukire mothe magithi kurima vingo yo kwale ni ivinda ria covid ri ara mai na migunda kia bude murabe ora utura vingo yo kwale na covid yes so no nao matumirire tukari twao tugituika tu supermarket twakwendia ngenda kuga atiri magakuua nyanya na balcony magathie kwenderia na kuria angi makihandagira nginya balcony ira bucket iria nguru mitungi na bado makagetha so riu ngenda kuga kira gitumaga urimi uthie na chain yo ni undu wa mbere thogora wa mbegu utwaranaga na mavinda na nikio gutwarana na mavinda niguo rimwe ni kugiaga scarcity kana availability ya mbegu ikaga kana ikaingiha ugakora riria kwina mbegu iraga nginya guci access no go ina magoti magoro riria kwina unyihu ugacoka ugoka thoko ugakora murimi uria ni ekwendete muno kuhanda mbegu wa hybrid no uboti wake utiramwitikiria tondu ndarona mbeca cia kugura hybrid arona mbeca cia kugura mbegu ino ya kawaida gitumi nakio niki tari ungitua kurora thogora wa gitunguru kwanja kira ki mugunda gitirahutika kirari ciringi 120 kira ikuruka kirathie ciringi 10 kiro thaa ici ungithikia ni gitunguru uragura na ciringi 15 ciringi 20 ciringi 30 to 40 shillings kwena ruge the thoko is saturated koguo murimi uria ekwendaga kubanda ona ekiendaga kubanda mbegu hybrid ri ya mbegu 40 kilo imwe ri ngiri 40 kilo imwe ri ni ekuremo abande ya ngiri 20 kilo imwe no riu ni ithio tukera murimi atiriri bandu bakugura mbegu iria ya kubanda eke imwe ngiri 20 icoke kube magetha ukurutira wira uria ukurutira kilo iria imwe ndo bande nuthu eka ya mbegu iria njega okay ni ndona hari ororete tondu ona mundu uria aroka kugura end product kana farm produce iria riria yakura ri onake ni aroraga ni amenyaga hybrid ni iria tari hybrid tondu tari ungithie thoko kugura gitunguru gia kuria ona we ndendaga kira kihombo wete uguo na ndendaga kira kina white color wendaga kiumiriru kiega na nikio riu turukire kumera umuthi mweri 11 na mweri 12 mweri wa 10 mangiuka kuria Mwea Architect Expo urimi ucio wothe wi thiini wa drip lights so ni eguka menya atiriri spinach ino ni mbegu ya kawaida no sukuma ino ya ni mbegu hybrid ni ukumitua mieri 9 ni ukumitua mieri 8 no thukuma ino spinach ino ukumitua mieri 3
wage gwika atia tusimunyira twasimunyagira tusimunya tuikerie mburi mburi na ngũkũ na mbuku unaona so ucio riu niguo thogora uria arimi marabota ku embrace ni undu wa riri marama embrace ni undu turathi tukama advice ta ndu mena experience tukamera atiriri bandu bakubanda ekemwe urimi una mbegu ya itangipota gwitiria mirimo ri rima nuthu eka urime mbegu njega na riria atwara ku propagate mbegu kana kumerithirio ri kwina cost kwina cost koguo ri mbegu ino agura nduke-ini acoka amitwara thia kamerithirio so mbegu ino etari hybrid ri ungimitwara kuria kumerithirio ri ringi ona wabota gukora thogora uria uramerithia ri ni almost the same uria ugurire mbegu no hybrid ira hybrid ona wagura uthio merithie kana wathi wagura emerithitio ri nduri na hathara tondu mbegu yo wamigirira tiri-ini ni uguo ni guthi right twethi na mbere guku thini wa Kameme TV turari horo wa kindu gigwitwo wagiriru wa mbegu thini wa urimi twonaria cia tiri na mbegu onigethe ona ingikora tiri mwega ikorwo i mbegu weak ikorwo i mbegu hinyaru ikorwo i mbegu ita treated uria kwagirire kirio kuruta kana maumirira nigie gukorwo gikindu gitari kiega na ririkana twi thini wa urimi ni ku maximize kana kuongerera magetha tukihuthira hihi njira kana tukanyihia cost of production na bado tukanyihia uria irio ikurira kurio ni tutambi na gukorwo igikiaga gukigia na kindu gigwitwo magetha mega no tuguthi na mbere na kwaraniria na ataramu itu rucini rwa muthi nawe hara thini wa star 317 no nyende ukorwo na magetha mega nigetha uriki wiki uguo kurika hara thini wa star 317 hash wikira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure gatagati ka box number 1 all the way to box number 5 no ucoke ucagure wacagura ri ukorwo wi muhotani wa mbeca icio ihau thini na ukore ciringi 100 200 300 na ukorwo wi muhotani wa mbeca icio ihau thini either wa gatatu kana wa kana kugugeria munyaka waku nigetha uhote gukorwo wi muhotani star 317 hash ukorwo wi mundu ugeretie munyaka waku no gaikorwo ugiki hotanira mbeca icio ihau thini wa gathanduku kau tugathi na mbere na ndereti itu turaria ciugie mbegu iria yagiriire mbegu njega mbegu ikuhe maciaro mbegu itegukugia na gukorwo ukihoro ugigio ni tutambi na maundu mau mothe tukiari horo wa mbegu arimi ni maramenya uhoro uyu ni makinyirirwo ni uhoro uyu na hihi ona aria matakinyi ni mahite mariku arimi mareka hakinya ni kindu gigwitwo mbegu reke njuge kuringana na ithuĩ ta ataramu a kuhanda na kumerithia mbegu ni tugeretie muno gukinya kuri arimi thuru mubango tukoragwo naguo wa kwandika anake na iritu kuongerera mawira kuria macinani mundu wothe uthomeire ngirigaca twakimatuma kuri arimi nigetha mamathomithie twina ithomo nyingi muno macinani ati murimi riu ni arathomithio akamenyaga utiganu wa mbegu iria ya gwithondekera na mbegu ino ya hybrid riu ni tuge information yothe ina arimi tiga aria ne makuhia mundu atarenda kumenya gucenjia na ndari na bata muno na kiria karuta thiini wa mugunda arahanda tondu wa hande no arimi akiriu twita riu arimi mena utaramu na marenda gwikira ciringi muhuko acio ni maramenya kwina mbegu cia hybrid na ni maramenya kuria mangicigira to kundu guothe na ni moi thiini wa Kenya he andu metagwo Agitech me mutithi moya makoragwo na mbegu iria ciagiriire na mbegu iretiria mirimu yo yothe riu tukakimatumira agronomist aitu na nigetha maheo horo riku ucio mwega twacoka tukabanga ithomo tari mwaka uyu twina githomo kinene muno gia Kenya yothe tureta nginya andu aria meja wa bururi moke mone teknology iria riu cikuo mweri 11 na mweri 12 Oktoba barabara ciothe ciuke hau mutithi moya tuthomithie arimi nigetha tukiingira mwaka mweru na kimera kia mbura ni hindi kirambiriria mweri wa 10 mundu eguthie ena information ati ni ndathie gukua nyanya iria njirirwo ni mutaramu uria ngorire kundu kuria githomo-ini thie njikire thi njeterere ciare na ni njokie ciringi muhuko uguo githomo kia arimi ni turamake sure gutire every channel turahuthira nginya riu ta guku turi Kameme githe to githomo turathoma ri murimi uragitwirorera ri
kuma mothe ni ekumenya kumbe ni gukoragwo na mbegu cia hybrid na gitumi gia gutuma turime hybrid tutigane na ici ingi cia kawaida. So ithomo ni nyingi muno na forum ni nyingi muno. Information ekuo kugo murimi urenda kugunika. Murimi urenda kugunika. Ni ekugunika. Ona department cia thirikari. No irathomithagia ta county government. Tondu Girigaca ni divorce. Ni hatwikire divorce. Ona korwo andu maregwatia gutire na extension service. Ataramu aria mathia migunda mucii kwa mucii. Ithuĩ ta arimi ta athondeki a mbegu private ni turaensure twina extension iyo no gwito every month ni tukoragwo na muthenya umwe thiini wa mweri tuwitaga Agitech Technology Day na arimi mokaga nigetha mathomithio urimire migendere ya urimi uria wikuo kiriu ugitumira technology niguo na kio igure ndakwira haria kiambiriria twacagura mbegu turamikira mutambo-ini wa macini ikahandwo na macini ni undu wa kuhuthia wira ucio ikaingira chamber ndore wega ina environment iria mumera wakoraga thiini wa tiri ikaima hau ikaingira greenhouse after 1 month mbegu uyo murimi akaiyira agatwara mugunda agagikora ataramu makamwira uria egwika na at the end of the day murimi ni ateithikite niguo uguo turahimiza andu moke githomo niguo kwa uingi niguo na nginya inyu akameme ithu turaremera iraini ithu a balcony ndio kana no amenyo na wa balcony arakire indo fresh by the way that's true tondu ni tugakugithomithia atiriri uhoro mwega na njira njega cia gutumira ndawa ni uraigua rugano ruria rwikuo riu ni andu ni marwarire cancer muno actually na gwiciria riri na riri nguragia uhoro wa mbegu ri tondu kaingi arimi ni maconfusaga between hybrid na kindu gigwitwo GM. Exactly. GMO. Sitagwo GMO, right? Genetically modified. Na murimi akoria atiriri, how will I know na utiganu weha tondu gwiciria I think gwiciria hena deretia because of course niturona deretia GMO ni turareherwo muno ni turamenya the yothe kaine erorete mwena ucio but ni turamenya mbegu cia kimerera na iria iciarithitio wega he uri iteithagia mwiri tondu icio ngi twakimenya uria cingitwo so ugithereria murimi ati uhoro ucio wa mbegu icio cieri ni no nyendire kuga ithuĩ ta company ya East Africa Seeds kana Agriscope Africa mbegu iria turetaga thoko turetaga mbegu iria betukire rubonge rwa KEPHIS na gutire mbegu ibetukire rubonge rwa KEPHIS thiini wa Kenya ingiuka ina maundu macio GMO because undu ucio ukoretwo undereti no utire wetikirika no kwarie tuko no ungituika bururi wa Kenya ni wa wetua kana ni wa we embrace channel ya mbegu yengi betukira no through KEPHIS gutire bingu engiendio itaapuruvito kwendio uguo no uguo mbegu ndawa yothe twendagia itengiendio itabetukirie rugendo rwa PCP yes koguo ngenda kuga atiriri kuria mutithi Agitech Expo mweri 11 na mweri 12 innovations iria turetete kuri ni cia guka kumonia atiriri mbegu ino te GMO no ni kurite na mieri na nuthu mbembe yo ni nguru na no irio gitunguru giki te GMO no mieri 3 ni gikurite na giko na gikania cabbage ino melon the same na tugacoka tukamera atiriri o kuria mutithi banduri ona tukiendagia uhoro wa mbegu cia kuria ri kwina mbegu cia aria mararithia urimi wa ng'ombe kwina indo twitaga fodder crops na kwina fodder crop o kunu Agitech yo kuno gugo mego kama makore ng'ombe makore mburi makore nguku iririthitio na technology cia kiriu ni iria tura depend na riu tiriria arimi marimaga mbembe makaiga maitu witu marimaga mbembe makaiga thito ngonia thate cia kuriago ni ciana ciao mabinda macio ni mabetukire so mabinda maria turi thaici ni atiriri murimi arenda kuhanda mbembe ikure mieri 2 na nuthu kana mieri 3 endie mukoboro atigie tubembe tunini twa gutwara githii mbembe athie ekirire ng'ombe silage ici cia riu metago matu mabebe mabembe riu niguo metago mabembe ngiri nyaga matu mabembe mwira kinya matu ingizaga ni muri ruga yanyu kire nyaga to special so you guys are doing very well in farming I think mwe kire nyaga ndiracerete ku it's very green it is no ndenda gukwira atiriri ni kwega muno ndenda gukwira ni nyune muthamite kwanyu muga kurimira gwitu kire nyaga so Kiambu
nĩ mũgathama Kiambu mũgoka Kĩrĩnyaga tondũ nĩ ũgũkokore kũrĩa ĩ andũ arĩa mararĩma Kĩrĩnyaga rĩu kana ũrĩmi ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ nĩ ũrĩmi ũthiĩte ũga criss cross border nĩ ũgũkora arĩmi ma Kĩrĩnyaga nĩ mathire na gũkũ Malindi nĩ mathire na gũkũ Taveta nĩ mathire Mbura the same way nĩ ũgũkora arĩmi ma Laikipia nĩ mokire kũrĩmĩra Mwea na wĩna knowledge gũtirĩ handũ tangĩrĩma gũtirĩ handũ tangĩrĩmĩra tondũ ũrabatarania nĩgetha ũtuĩke mũrĩmi ũrabatarania tĩri na maĩ na rĩu kĩrĩa ũgĩkuĩte maũndũ naguo ũgĩ nĩ kũmathwo mathagwo na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ nĩgetha tũmahe ũgĩ no tĩri na mũgũnda mena kĩ mena guo na maĩ no practice anywhere rĩu no practice anywhere wow na ngwenda kuga kaũndũ njiguire ũmũthĩ kĩroko bandũ ndaigua mũndũ akiuga atĩrĩ ũkũrĩkia gũkĩra kĩroko na wĩna muoyo wĩ mũtongu you're rich you are rich already ũngĩũkĩra kĩroko wĩkore we nĩ wokĩra wĩkore rĩu niĩ rĩu mwai rĩu ndokĩra na ndĩ muoyo ũmenye we wĩ mũtongu tondũ gũtirĩ kĩndũ tangĩtuĩka so long as wĩna wĩna gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩtuĩka tondũ ndĩna mĩhũmũ ya muoyo ũguo tũrera arĩmi atĩrĩrĩ gũka kũrĩa Agitech rĩ expo rĩ mweri 11 na mweri 12 kwĩna thogora nĩ kĩ thogora nĩ mũrĩmi amenya atĩrĩrĩ nĩ kĩ arenda kũgeka gwake ĩinũka okay akore maũndũ acio mothe kũu athome na nĩgetha aume kũu akũranĩte atĩrĩrĩ no ahande ngwacĩ ya ng'ombe no ahande mbembe ya ng'ombe no ahande mĩrĩo no na ng'ombe yo yothe ĩrarĩithio nĩ indo cia mĩone kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu tondũ ũrĩmi tuuga ũhoro wa mbegũ tũtirarĩrio ũhoro wa mbegũ cia kũrĩo nĩ ithuĩ mbegũ yerĩagwo nĩ mĩbugo kana nĩ ng'ombe tũcokaga tũkathi kwĩ ng'ombe tũkagĩra iria tũgoka tũkanyua koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa quality seed kana mbegũ njega nĩ nginya kĩrĩa gĩkũrĩo nĩ mĩbugo ĩrĩa tũcaraundĩte tondũ mĩbugo ĩyo nayo ĩrandipendi na waste ĩrĩa ithuĩ akorwo nĩ mbembe twaruta mbembe ya mũkoboro mũbembe ũcio nĩguo twoyaga tũgathĩĩra ng'ombe okay na njũĩ I know na nĩ mũkũnũga ikona he indo iria ihandagwo na thĩ ta tubers you know what I mean ngwacĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndũma mĩanga ĩyo nayo rĩ tũhana atĩa tondũ agĩkorwo tĩri no ũrĩa rĩ in terms of that he ũndũ mũrĩmi ũra tondũ angĩkorwo hena thoko nene thaa ici nĩ thoko ya indo icio gũkũ Nairobi nĩ matwendagĩria ngwacĩ goro mũno nĩ mũkũnjũkĩire na mũhuko ũmwe wa ngwacĩ na andũ tondũ rĩu tũrarwo tũcongehere irio cia kĩmerera no tarĩu gũkũ ona Nairobi ndũngĩhũnia andũ irio icio rĩu hau naho mũrĩmi egũthiĩ atĩa hakinya nĩ mene ĩyo Nairobi nĩ twĩtaga mũgũnda wa mahiga ũthĩ wa mahiga gũtirĩ kĩndũ tũrutaga kĩndũ ngĩka atĩa tũrĩaga mũhuko ta mũhĩndĩ na inyuĩ nĩ mũgĩikaraga starehe mũrĩaga mũbuko nĩ ithuĩ tũrĩaga tĩri ta mũthũa rĩu inyuĩ mũrĩaga mũbuko ta mũhĩndĩ nĩ ithuĩ tũkara tĩri ta mũthũa rĩu ũngĩkinya kũrĩa gwitũ nginya nĩ thimagĩra ngamenya ĩno ngero nĩ ya rwaka rĩu ngĩendia mwanga no nginya ngũthe wega tondũ ndĩramenya kĩrĩa mũgatwenderia proper ciringi ĩkĩrĩho mũkĩrangi wa mbia no nyende kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi wa indo icio cithiaga na cikũraga na thĩ yes akorwo kũrĩ kĩndũ kĩega na kũrĩ kĩndũ mũndũ angĩhota kũrĩma gĩtarĩ na responsibility nyingĩ nĩ icio nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthiaga na gĩkũragĩra na kũu thĩ tondũ takorwo nĩguo mũthĩ ũngĩrwo no ũbande kĩgwa na tondũ waru ikoragwo mwena wa thĩ na kĩgwa ũrĩaga mwena wa igũrũ ũkũrithagĩria waru ũkarĩa na gũkũ thĩ nakĩo kĩgwa karĩ igũrũ ũngĩkahandaga mũmera ũyũ ũmwe no rĩu tondũ no nginya ũbande kĩndũ gĩkĩ kĩmwe rĩ no nginya ũrore na ona kĩu kĩrĩagwo na kũu thĩ bado nĩ kĩendaga kũrorwo nĩ gũkĩra bandũ tondũ tarĩu ũngĩthiĩ tĩri ũrĩa wĩna kũndũ ta kũu Mwea nĩ ũkũthiĩ ũkore mwanga nĩ ũkũthiĩ ũkore gĩkwa nĩ ũkũthiĩ ũkore ngwacĩ icio cia ng'ombe nĩ ũkũthiĩ ũkore anything kĩndũ kĩothe gĩkũraga na thĩ no thoko yacio ũguo ũrauga rĩ nĩ ma tondũ akorwo nĩ ũgũthiĩ Mwea rĩ no ũthiĩ Mwea ũkore gũtirĩ ndũma tondũ ndũma nayo ĩna rĩera rĩayo rĩrĩa ĩngĩkũra na nĩkĩo rĩu ũrona thogora nĩ ũgũcenjia tondũ mwanga nĩ ũgũkũra kũrĩa kwĩna ũrugarĩ nĩ ũgũkũra Mwea nĩ ũndũ kwĩna ũrugarĩ gĩkuona ndiũĩ kana nĩ gĩtũire no ũngĩthiĩ kũrĩa kwĩna Malindi rĩ ndũngĩbanda mwanga no ũbande kĩndũ gĩtagwo gĩkwa so ũcio nĩguo na nĩkĩo mũtaaramu yamba ena mĩmera ĩyo yothe ũngĩenda kamũmera kau ndũma atetagwo ndũma ngwacĩ ihandagwo mĩrĩo ngwacĩ ihandagwo mĩrĩo no ũngĩũka Agitech nĩ ũgũkora tũgũthondekeire kamũrĩo gathondeketwo na ũtaaramu wa kĩrĩu tũmĩtaga tissue culture atĩ kamũrĩo kau ona ũngĩikia haha mũhuko ũgũthiĩ nako nĩ ũgũthiĩ kũhanda ona no kaikare no ũthiĩ nginya thikũ ithatũ ũrĩkie cuguri ciaku ũcoke ũthiĩ wĩke atĩa ũhande na mũrĩo ũcio ũgatuĩka ngwacĩ
riu tekinoronjĩ nĩyo ĩna bata ona mĩtĩ ya matunda noguo ona mĩtĩ ya matunda riu ona ithuĩ thikũ ici ona tũtitiraga tũkĩũria mũndũ wĩna ĩka cigana cia mũgũnda kĩndũ kĩa mbere njũragia mũndũ wĩna ngereni cigana cia maĩ tondũ maĩ mũmera wothe nĩ dependent na maĩ kũringana na ũrĩa kĩmera gĩacenjirie tũtanorania nĩ ĩka cigana kuma hau rĩ utaramu ngagĩkũhe tekinoronjĩ iria twĩna cio tarĩ kũrĩa woka gĩthomo na ngwenda tũkĩrĩkĩria tũrikanie horo wa gĩthomo kĩu nĩguo ũgakora tũtiraitĩrĩria maĩ ũrĩa tene twaitagĩrĩria na ndoo riu nĩ tũraitĩrĩria na drips atĩ nginya ũguo wĩ smart no njitĩrĩrie maĩ rũcinĩ kũhingũrĩra harĩa tapu-inĩ magathiĩ ndagĩka 15 nĩguo wagĩitĩrĩria na ndoo itinĩ-inũka ngĩoya ndoo ona hatirĩ harĩa inĩka ona ndũnagia gatoro handũ ũgacoka ũkaingĩra ngari ũgoka wĩra kameme number 2 twĩna thimũ ici rĩu twĩna cio thimũ ĩyo no ũhote kũmonitor nginya mũmera ũcio wĩ mũgũnda application ĩ thimũ-inĩ no kũingĩra thĩinĩ wa mtandao ukamenya mũmera wakwa nĩ ũrenda maĩ ũgaklik a button makehingũrĩra na ũgeka atĩa na ũkanyua maĩ ũrĩ o Nairobi nĩ ũraũmonita ũrĩa ũrakũra ũrĩ o Nairobi kwĩna tekinoronjĩ ta cia drone drone nĩ ũkũmĩtũma tũtikũrĩhio ona mwarĩhio rĩ nĩ technology technology comes with cost no ngĩaga ku embrace technology nĩ ũgũtigwo na thutha wa technological item rĩu tũraiga ũtaaramu wa kĩrĩu thĩinĩ wa mũgũnda nĩguo tũronania thĩinĩ wa monanio ma mwaka ũyũ nĩguo mũndũ angĩkwenda angĩkuona kũna kĩkanda nĩ gũtũmenyithia kũrĩa mũgakorwo nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie nĩguo rĩu ithuĩ ũngĩtwenda tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Agitech Seedlings kũrĩa Mũtithi mwena wa Mwea na umĩte na Nairobi nĩ njĩra ya Makutano gũthiĩ Meru kĩndũ kilomita 3 kuma hau Makutano nĩ ũgũkora kĩbaũ kĩnene mũno Agitech Seedlings the home of Agitech Grand Expo watonya mũciĩ ũcio rĩ nĩ ũkũinũka na mũmera wa nyanya ndabarĩre wega na ũtaaramu nĩ ũkũinũka na mũtĩ wa matunda nĩ ũramenya thirikari ĩraigire tũhande mĩtĩ bilioni 15 no ithuĩ ta Agitech tũrera andũ to mĩtĩ tu to mĩtĩ tu ndũĩ andũ mareciria gũthiĩ kũhanda mũbariti na mũnyua maĩ ithuĩ tũrera mũndũ mũtĩ wa mũkorobia wa hasi ũngĩkĩoya rĩu thaa ici ũhande rĩ within 2 years no wanjia kũgetha matunda twara thoko ciringi yagĩcoka mũhuko na nĩkĩo theme ya mwaka ũyũ itũ ya show ya mwaka ũyũ tũraiga we scale agriculture through smart technologies from seed to market waka kũrĩa nĩ ũgakora nginya agũri tũranyitithania mũrĩmi na agũri tũkanyitithania mũrĩmi na arĩa mathondekaga indo kuma kwĩ indo cia ũrĩmi nĩyo twĩtaga value addition tondũ okorwo he handũ mũrĩmi aratera indo ta rĩu ũngĩthiĩ nyanya ũretĩrwo iyĩra ũkue ndoo nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ no hangĩgĩa mũndũ ũracinyita agaci process igatuĩka tomato sauce mũrĩmi ũrĩa ndarĩ hĩndĩ agathiĩ hathara tondũ ena gwa kwendia thoko nĩyo njogu ĩrĩa ĩ nyũmba the elephant in the house thank you mũno na gakĩmũthĩria mũthenya wega Mr Simon tũtirihĩre thĩinĩ wa kamera number 3 niĩ no njugire ũndũ wa mbere njuge nĩ wega nĩ kwerũka magũgũ gwa kameme nĩguo na njoke njuge mũrĩmi tucemanie kũrĩa Mũtithi Agitech Expo nĩguo mweri 11 na mweri 12 yes na kũu nĩ ku East Africa Seeds kana Agriscope Africa igakorwo na tent na igakorwo na mbegũ ciao ciothe na kũu nĩ ku honge ciothe cia thirikari KV PCB ciothe nĩ ku igakorwo koguo maũndũ marĩa mũrĩmi angĩciria kwenda kũmenya kana gũthoma makĩria nĩ oke ethe Mwai acoke ethe Kuria acoke oke kũu mũgũnda maũndũ mothe nĩ agathomera kũu. Thank you very much na ngamũrithĩria wega na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno wa gũtigĩra atĩ arĩmi mena ũhoro ũcio na tũgakĩhoka atĩ bũrũri witũ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia makinya harĩ ũrĩmi nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna maciaro maingĩ na tũgwakiuo na nĩ mwĩhoko witũ no tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo value addition hakinya nĩ mũndũ gwĩtwo mũrĩmi tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ mũthĩ ngwĩre tũrarunga ciĩgiĩ gũikia ciringi mũhuko nĩ tũkwaria na mũndũ gwĩtwo Regina King'ori na tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũthondeka kana gũ-structure biacara citũ nĩ ũndũ wa rũciaro rũrĩa rũkĩte kaingĩ biacara nyingĩ nĩ ithiraga na rũciaro rũrĩa rwĩho kana na generation ĩyo ĩho arĩa maroka ningĩ makanjĩrĩria from scratch whether skills whether capital whether kĩ mũno makĩria gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kana gĩkĩ gĩa kĩrĩma koguo maũndũ mau nĩguo tũkwaria gũtigĩrĩra atĩ ũtonga ũcio na biacara ĩyo nĩ yahĩtũkio from one generation to the next na ririkana oho noho gũkũnengeria cekeri harĩa thĩinĩ
wa star 317 hash gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ugacoka ugacagura between box number 1 to box number 5 ucoke ucagure wacagura ukorwo wi muhotani wa mbeca icio ci hau thiini ukorwo